Johana inya mirongo iri na ithatu ihinda ni ikinyu riria Jehova Ngai aracaria aria mari muhoyaga nama na roho. Nikio nie Wangui wa Kahwai tunyitanagira tabarira-ini ya ndia-ini ndiku cia guthathaiya Ngai, tukamuthathaiya na nyimbo cia guthathaiya kiugo kia Ngai na roho, tugathoma maingi megie guthathaiya nama na roho. Kwambiriria muthenya wa Monday nginya Friday ciihanda thaa 4 nginya thaa 6 cia muthenya thiini wa Theophilus TV Murata. Ino ni Theophilus TV Murata wa Ngai. Johana inya mirongo iri na ithatu ihinda ni ikinyu riria Jehova Ngai aracaria aria mari muhoyaga nama na roho. Nikio nie Wangui wa Kahwai tunyitanagira tabarira-ini ya ndia-ini ndiku cia guthathaiya Ngai, tukamuthathaiya na nyimbo cia guthathaiya kiugo kia Ngai na roho, tugathoma maingi megie guthathaiya nama na roho. Kwambiriria muthenya wa Monday nginya Friday ciihanda thaa 4 nginya thaa 6 cia muthenya thiini wa Theophilus TV Murata. Ino ni Theophilus TV Murata wa Ngai.
ngeithia ngithice mwathani witu Jesu Kristo mwathani arogocwo rucine rwaku rukiri rwega ngwihoka ni wakinyamukiria wakiuga arogocwo muru wa Ngai ngwihoka rucine rwaku ni rwega na ni warahukite no ngurugukire na heho muno thini wa bururi-ini witu wa Kenya ngwihoka ni warahukire na wambiriria mihango yaku ya oro muthenya tigo gukinyuaga cai gukigarura gukigagura amen ni njitagwo Wangui wa Kahwai na ndina thayo wa Ngai kuma tukirigane muthenya wa Tuesday last week ndikire na thayo ngacokeria Ngai ngatho na ngakena muno ngakunyita ugeni muno nigetha tukorwo tukiingira thini wa tabarira ya dia-ini ndiku cia guthathaiya Ngai ere gukinyagirira kwambiriria muthenya wa Monday nginya Friday cihanda thaa 4 nginya cikihande thaa 6 cia muthenya thiini wa television ya Theophilus TV murata wa Ngai on signal panga nekuo ukoragwo ugitunyitira thiini wa screen nene yaku na ukoragwo ugitwamukira miena area ya nenda-ini nekuo mwena wa Facebook na mwena wa YouTube tukoragwo twi live thiini wa tabarira-ini citu ciothe kiugo tukinyo korwo wi gwaku mucii uri wira-ini biacara-ini kana ukiumagara na njira no ukorwo ugitwamukira thiini wa online nekuo mwena wa Facebook account itu ni Theophilus TV /Church na tukamikira /Church ni tondu Theophilus TV ni ciaritwo kana ni mwana wa Theophilus Church na tugacokeria Ngai ngatho muno na nikio tutanakorwo tukinyitanira thiini wa tabarira ya dia-ini ndiku cia guthathaiya Ngai tondu turacokete mwena wa kanitha-ini kuria turakiri na conference ya thiku 3 oro kwambiriria muthenya wa Tuesday nginya tukorwo tukirikiriria muthenya wa Friday na kesha ya kiri kuria mwena wa Njatha-ini Theophilus Church mwena wa Njatha-ini na ni ngatho ni aria othe meyumiririe na ni tuguthie na mbere tukimucokagiria ngatho no mbere ndaya ngwihoka rucini rwaku ni rwega na nguririkanagia oro muthenya ono ngikorwo gutire kuragira ni gukwagira hatire na bata wikare na stress hatire na bata wikare withikirite hatire bata wikare na rumena ni tondu mundu ni akunyaraire kana mundu agwikite arakwira atia kana arauga atia ri ni hari na bata umenya ati wina Ngai na mundu wina Ngai ndaikaraga na ruo ndaikaraga na rumena ndaikaraga na kina runyararo mundu wina Ngai uri huka Ngai ati ni kumuhotanira ngoro yake ikaraga horete mirigo yothe ngoro yake ikaraga itheru ngoro yake ni tondu ihokete gutiri undu ngihoka Ngai and instill inside you uri na maundu kuwanitie maingi matarateithia Ngai ni hari na bata wa ure mirigo yothe na nigetha ukarahukaga rucini gugakorwo kuri kwega ni tondu mundu wothe wina Ngai you cannot know God you cannot be in God and remain the same Ngai no nginya kuhotanire bara Ngai no nginya kuhe hotani Ngai no nginya kuhe thayo Ngai no nginya kuhe comfort kuria guothe Ngai akuigite rucini rwa muthe na kuria guothe aragutwara kuria guothe gukinyukitie kuria guothe akugeretie ni Ngai na nikio rucini rwa muthe tunyitanagira thiini wa ihoya ria witikio a prayer of faith ya gucokeria Ngai ngatho ni tondu ni tumenyete kuma guciarwo gwitu kurero gwitu mawira maitu na kuria guothe kutugerete it has been God ni tondu tihinya witu kana uhoti witu no ni Ngai na kuria turi haria turi na haria urorete ni Ngai tukamucokeria ngatho tukamutia orohori tukamumenyithia ki mabataro maitu ni tondu uri utangira mankind kana uri utangira mumu wanyu muciari waku kana baba wanyu na murata waku no twirire Ngai that faith witukio core naguo maybe tokorwo ni kindu rehokera Ngai undu uri utangira mundu utangitindo giciana mundu no wire Ngai cioho ciothe mundu angikorwo hetwo ni ciohokaga thiini wa ritwa ria Jesu Kristo the magikorwo makihoya na mehokete Ngai ya mahe wira ni ihinda ria kumumenyithia mabataro maito ni tondu ni tui tutungatagira Ngai we muyo Ngai wiguaga na Ngai wonaga na makiria Ngai utoi makiria tukamumenyithia atuke wa gutuhe thayo atuke wa gutuhe gwikira gikeno thiini wa ngoro-ini citu na ro tugakimuria atuke wa gututongoria tukimuthathaiya ni tondu tutingihota twika tutingihota tutari na roho mutheru tuhe guorio wa kiugo giake oro tutari na Ngai karibu sana kuria guothe oranyamukira uri
ririkana mutambo witu wa kwaraniria nducenjetie turaraniria kuhitukira mutambo witu wa Facebook ndagikwira account ni Theophilus TV /Chacha munoria wa Facebook nikuo kindigagira ndumiriri yaku ugakinjira uranyamukira wi mwena uriku wa bururi ugakinjira atiriri rucini rwa muthe rwa kurutaria te ugakinjira witunda amen na ni tondu ritwa riaku rigikoragwo hore gutiri hindi witindo kiandika ritwa riaku ringi karibuni sana. I missed you all and I know nitugugitwarana oro wega athinye wa tafarira ya dia-inĩ ndiku cia gũthathaiya Ngai na reke tukorwo tukihoya rucini rwa muthe uri gwaku mucii ni ihinda ria kwinamia uthi waku ota kuhinga maitho maku uri njira-inĩ kana biacara-inĩ yaku ihinda ria gwitikia na ngoro ati turera Ngai ni thengio ati turamenyithia Ngai mabataro maitu rucini rwa muthe ndakiri munene we wiki niwe wa gutio we wiki niwe wa kwambarario. Alright, reke tukorwo tugikihoya. Jehova Ngai nidagutia nidakugoca nidagukumia nidakunenehia muno rucini rwa muthe ni tondu witagwo Ngai ritwa riaku ni Ngai we niwe nduire ugutura riwo na tene na tene niwe wari kuo niwe uri kuo na niwe ugutura ageless of days you are my God niwe ndatia na ndambararia rucini rwa muthe ni tondu Ngai uri mwega na Ngai uri mwihokeku wega waku na utugi waku tha ciaku Ngai ni cituiganite na gukorwo turi muoyo rucini rwa muthe niwe ndacokeria ngatho niwe ndathathaiya Ngai niwe ndambararia na niwe ndatugiria ni tondu we Ngai uri wama amukira ngumo na ugoci rucini rwa muthe ni tondu we uri muthamaki na ni tondu we uri Ngai niwe watwarahura rucini rwa muthe watukinyaniria muthenya wa muthe muthenya wa Jumatatu amukira ngumo na ugoci Ngai ni woi muthenya uyu Ngai wari kalenda-ini yaku wari ruhi-ini rwaku Ngai gaturume ni wamenyetie aria magakorwo maki exist kana aria magakorwo mari muoyo muthenya ta wa muoyo wa muthe twakorwo turi akatagati-ini karia Ngai wabangite gugakorwo mariho muthenya wa muthe nikio twakwambarariria moko maitu na iguru tuga Ngai uri munene tuga Ngai ni thengio ni gutukinyaniria muthenya ungi ni thengio Ngai ni gutukinyaniria tariki ingi uroturogocagwo uroturotiagwo ithuĩ turi na mihomo rucini rwa muthe niwe turambararia Ngai gukwira ni thengio gukwira we wiki niwe wagiriire gaturume ka uthingu niwe utugiritio gukira Ngai ingi ciothe o we uiguaga o we wonaga o we utumenyagirira o we utugitagira gaturume kaririri niwe twagocana niwe twambararia rucini rwa muthe ni tondu Ngai uri munene na ni tondu Ngai uri mutugi o we watukinyaniria ihinda ringi getha tukorwo tukinyitanira thiini wa tafarira-ini ino Ngai tukorwo tugiguthathaiya tukorwo tugikwambararia tukorwo tugigutugiria tukorwo tugigukumia hatiri ungi Ngai twirireirie gwika thiini wa mathaini maya meri Ngai we watukinyaniria thiini wa tafarira-ini ino o we Ngai woi Theophilus TV o we Ngai woi tafarira ya dia-inĩ ndiku cia guthathaiya Ngai o we tumite Ngai ikorwo riho ni wega turume twambarariria moko ni wega turume twathathaiya ni wega turume twatugiria ni tondu Ngai niwe wambiriirie station ino Ngai niwe wambiriirie kigongona giki Ngai niwe waugire ni kugie tafarira ino ni tondu we uri wama we want to make you the center focus of everything Abba Father ni tondu maya mathani maku Ngai ni wombire na ni watumire kugie na tafarira ino nigetha Ngai wigocithie nayo gaturume wigocithie ni tondu we uri wama Ngai ni tukuonete Ngai uri wa magegania gutire na gutikana korwo tawe urotugira Ngai mutura muoyo urotura wambararitio uroturotitwo ni tondu we uri Ngai. The focus this morning, oh God, the focus of this show, Abba Father, thiini wa tafarira ya dia-inĩ ndiku cia guguthathaiya Ngai hatiri undu ungi tungika Murungu ritha urotiga guguthathaiya ni tondu niwe Ngai na ni tondu
Ngai oturia headline yetwirite ya tabarira ino guguthathaiya Ngai mutura muoyo no gutugwika Ngai ni tondu we uri wama guguthathaiya ni tondu uri Ngai just because you are God ni tondu ni we Ngai mubi wa thi na wa iguru o we uturoraga na we utuigaga gaturume ni tondu ni we Ngai muthamaki ni tondu ni we Ngai mubi wa indo ciothe o we uturaga ni tondu ni we Ngai ono gikorwo gutiri kindu tuona realize waneka Ngai ithwe ni tuguguthathaiya ni tondu we uri Ngai ono gikorwo gutire irema ono gikorwo ndugayukanetie mai na thi nyumu we ugutura uri Ngai ni tondu ni we Ngai because you exist above Father ni tondu we ni itano we uturaga tene na tene we uturaga miaka yothe we uturaga uri Ngai niwe wituragia ni tondu ni we Ngai nduturagio ni mimera iria wombire nduturagio ni mai maria makoragwo ithima-ini gaturume karerere nduturagio ni nyumba iria ciakitwo na mahiga maria waugire mage ni tondu we uri Ngai you are self existing ni tondu ni we Ngai na niwe gitumi gitu rucini rumuthi kwarahuka gaturume karere nigetha tunyitanire naya matunite ina thiini wa Theophilus TV Oya Ngai mutura muoyo whom you have directed Abba Father thine wa Theophilus TV oya Ngai umetete oya Ngai urigarigete magakorwo me glued thine wa Theophilus TV ti undu wa gitumi kingi ti mirorere uria mbica irathie na mbere no indi Ngai nigetha tuguthathaie na ngoro citu ciothe ni tondu ni tumenyete uri Ngai na we uri Ngai wama we Ngai mutheru we Ngai mwihoke we Ngai muthingu we Ngai witha na niwe Ngai munene all powerful niwe twagosha niwe tuguthathaiya na niwe tugutia ni tondu uri Ngai rucini rumuthi amukira ugocu wothe gaturume karerere o we watwarahura kiroko kia mothe wekira maguru maitu hinya moko maitu hinya Ngai twahota kuruta thauti Ngai watumenyerera kuma mibango-ini yothe ya mucukani ni tondu thakame ya Jesu Kristo noyo twihokete thakame ya Jesu Kristo noyo ikoretwo ruirigo rwitu na nikio mucukani ndana tukinyerera moko maitu mari na hinya ona maguru maitu mari na hinya no tukurugarugire Ngai no tukwambararirie moko maitu ona no turute thauti matu maitu no maraigua ona meciria maitu Ngai no maragia no gurio waku nikio twenja-ini ciaku Ngai guguthathaiya na gukwira uri mwega amukira ugocu wothe we uri Ngai nducenjagia na season mundu agicenjia in the season of pain in the season of hatred in the season of happiness in the season of joy God you never change we uturaga uri Ngai nikio ndaguthathaiya rucini rwa mothe nikio ndakwenyiheria Ngai mutura muoyo nikio ndakugoca ni tondu ni we Ngai thamakari wona tene na tene aya manyitanira marahuka rucini rwa mothe matune in thine wa Theophilus TV hari murwaru rucini rumuthi na ni arenda kwihoka kiugo giaku Ngai urumukinyaniria wega waku wa uhonio Ngai urumwehereria ruo ruothe Ngai una mitangiko na minyamariko yothe thiini wa ritwa ria Jesu Kristo uyu conokete kwa ihinda ringi God may you revive your people may you touch them once more that they may serve you them who have the desire God gugutungatira rucini rumuthi renew your people in the mighty name of Jesus mwanake uyu mwiretu uyu werireirie gugutungatira na magai rucini rumuthi uhonokio rumukinyira aregwatira kiheo kia woheru wa mehia thiini wa ritwa ria Jesu Kristo we uri Ngai na we Ngai munene ni twahoya uhonio micini itu ona ni twahoya gukuru kuria twohetwo ni mucukani thiini wa ritwa ria Jesu Kristo aciaria mari na mitangiko rucini rumuthi ni
toi kuri aria mari na besha maigite besha wega no mationete thukuru cia gutwara ciana ciao. Jehova Ngai aya makwihokete tuthamakire ni tondu uri wa ma. Ni kuri angi monete mathukuru na matire na besha cia gutwara ciana ciao mathukuru-ini. Ngai utori utoraga muoyo ni tondu ni uri hinya na ni uri uhoti. Ringa kiama ni tondu we uri Ngai. Ngoro ici nowe cikwihokete ni tondu uri wa ma. Muthamaki wa thamaki ni ndagutia no taguo gukoragwo mundu ari na irio no ndarahota guciria ni tondu uri tha Ngai mutora muoyo. Honia ya rwaru gaturume kaririri nikio kuria angi mari na hota no matire na irio cia kuria no ni tondu maundu maya ni mekikaga Ngai nigetha wigocithie. Gaturume thamakira aya makwihokete, them who have trust in you, may you reign because you're God. Thamaka ni tondu ni we Ngai. Ndakugoca na ndagutia rucini rwa muthe. Thakame ya Jesu Kristo ni otwari iguru ritu Ngai. Kile ni twahoya gutherio rucini rwa muthe. Tunaomba utakase maneno itakapotoka kwenye kinywa chetu. Ona tugikoinira Ngai, tugithoma kiugo giaku Ngai, tutherie rucini rwa muthe nigetha tukurutire igongona itheru, igongona ria ma. Reke Ngai tutiga guthathaia twina uhinga. Gaturume ngoro citu cirirĩirie kumukania gaturume kaririri tuguthathaie na mana wendo ni tondu we Ngai ni wendo. Wendo waku ni munene na above every command that God you gave, the greatest of all is love, oh God. How we desire to love you, God. We desire to have love amongst us in the mighty name of Jesus. Ndagutea Ngai na ndakugoca, ndakwambararia na ndagukumia ni tondu we uri wa ma. Ni thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru ndahoya na ndacokia ngatho. Amen and amen. Na odhiku
akĩgĩa ruo ngoro agĩthiĩ kĩgongona-inĩ ena ruo rwa ngoro ũkĩmũtirĩra gĩthithi kĩmwehereria ruo Theophilus TV, Murata wa Ngai. Inya na ndagika 34 gutiri undu cenjetie tuthiete na system itu kana tuthiete ona mutaratara uria tugithiaga naguo ni tondu oro turi thiini wa kanitha-ini ya Theophilus turi thiini wa wa production kiguo ri no nginya tukorwo turi twibangite tukiri thiini wa programming ya show-ini ino na nikio kihanda thaa 4 ginya thenya na nuthu tukoragwo tugika ihinda ria kugeithania nigo tukimitaga introduction na kihanda thenya na nuthu kinya thaa 5 tugakorwo tukigira thiini wa teachings of the day kana thiini wa our main topic of the day our main thing of the show gitumi gia tafarira ino na gitumi gia tafarira ino ni kiriko otoria toria tafarira ino igitagwo dia-ini ndiku cia guthathaiya Ngai haha niho tugiaga numenyo no tauku wa guthathaiya Ngai utauku wa kuthie kuria kuriku tumuthathaiye aniho tugiaga na the teachings niguo utauku wa githomo ni kuri na mutumio moranjirire ndio turari thiini wa conference Joshua wao kuma mwena uria wa on Karau niroragira Theophilus TV na rimwe nyegaga kunyita ni tondu ni njaragia githongo kingi from today ni ndiheranetie na maundu mu makwaria kijeremani muno nikio tugukorwo tukinyitanira na gikuyu kiega na nigetha nginya cocio ngi kuri cocio ngi ukoragwo kuri mwena wa Thika na ni kuri ungi ukoragwo kuri mwena wa Juja nigetha ndakahitukiriro ndakaugage kairitu karia no ugage uhoro wa kiugo kia Ngai amen nikio tugukorwo tukingira rucini rwa muthi ni muthenya wa Monday na ri muthenya wa Monday tukimitaga Revelation Monday the Revelation Monday ni gukiuga ugurio wa Jumatatu ya ugurio no guorio niki ni undu uria kuguririo ni Ngai ni maundu maingi andu maguoragirio no ithe tondu tukiri thiini wa Ngai twendaga Ngai agatuguriria undu ukamenya Ngai na njira ya ugurio tukamuthathaiya twina ugurio tumumenyete ni tondu niwe Ngai na nikio muthenya umothe twakorwo tukiona ugurio uria Paulo agureirio akimenya Ngai we ni muthemba uriku akimenya we Ngai atia na nikio tukorwo tukiona tukigira thiini wa 1 Timothy 6 neo Timotheo wa mbere 6 kwambiriria haria
11 nginya 16 tukorwo tukiona uria Paulo eraga Timotheo, ni tondu Timotheo ari munini wa Paulo. Paulo niwe wari apostle na wari makiriru uria magitungataga mari ta spiritual daughters ama spiritual sons. Kyogo Paulo Timotheo ari mutungati rungu rwa Paulo, na ke Paulo ni yagiendire muno Timotheo akorwo agerete njira cia Ngai, njira iria njega. Nikio Biblia irakiuga atiriri kwambiriria 11 Paulo nego charge kana niko gwitagwo beseech, niko mwira, niko mutinde, niko muigeria kiugo, niko muigeria maundu, niko muigeria mathani maria agiriire kurumirira nigetha akorwo agithathaya na thiini wa tungata-ini wake akorwo agitungata na roho. Nitugo na Paulo ni tondu ni atungatite Ngai na ni acamanitie na Ngai, niagite na kumenya Ngai na njira nene makiria gukira uria ngicira. Tondu Paulo before atuike Paulo uria akonvertirwo kana uria akirindi yake nokire tondu atuire kite maundu mawaga, no riria kiugo giki kiamukinyirire gikimucenjia agitigira Ngai, agitia Ngai na akiririria kumenya Ngai makiria. Na nikio Ngai eguragia thiini wa Paulo, na Paulo agiuka na title agita Ngai. Thiini wa Timotheo wa mbere 6 hari 16 akimwita God you are immortal. Kuga immortal kana kindu immortal ni kindu everlasting, kindu eternal, kindu gitathiraga. Paulo akigia na ugurio wa kumenya Ngai uyu ndathiraga, Ngai uyu aturaga tene na tene. Nikio tugukorwo tukiona kiugo giki kiri thiini Biblia ya Githungu thiini wa 16 niwe gikoragwo ikiandikite how Paul referred God niwe wiki uturaga muoyo. Uhoro wa gutura muoyo, uhoro wa gukorwo ni uturaga, uhoro wa gukorwo thiini waku gutithiraga, nikuo gwitagwo atia? Nikuo gwitagwo immortal. Ni tondu Biblia ya Githungu irakiuga atiriri thiini wa verse 16 who alone is immortal and who lives in an unapproachable light, whom no one has ever or can see. To him be honor and mighty forever. Amen. Thiini wa verse 16 igakorwo gitutariria Paulo ni tondu ni etire Ngai immortal, na yo Biblia ya Gikuyu igakorwo igitaura kiugo giki immortal. Ni ndironaga hindi ndirekaga research yakwa ni ndironaga tutauri tuona na ni Kijerumani kana ona Githungu tutugia atiriri being immortal because the opposite of being immortal, God is immortal but man is mortal man. Eto kuna Daudi ona kene rifaire man, humankind kana modo ta mortal man, but God himself, Paul referred him akemweta immortal. Nitondo immortal, it is eternal life, kana moyo utathiraga, being exempted from death and ending existence, kana gukoro utari na muthia. Nitondo Ngai witu ndari muthia, Ngai utoria Ngai witu aturaga oro tene na tene, no tagwe gutura ne gutura nitondo niwe wituragia. He does not depend on anything, gutiri kindu adependaga nakio nigetha kimutori ati kindu kiu giathira ni agutuka wa guthira. Ni tondu mundu ni moto, ni tondu mundu we murwaru no akorwo ni aturagio ni dawa, no dawa icio ciarikia guthira mundu ucio no ehere. No Ngai witu aturaga ni tondu gutiri kindu kana mundu umuturagia. Na nikio Paulo arauga atiriri akira Timotheo agikorwo akimutara kwambiriria verse 11 nginya verse 15. No verse 16 arakorwo akiaria thiini wa guorio akiuga atiriri nake niwe wiki uturaga muoyo, ni tondu niwe immortal, niwe wiki uturaga muoyo uria utathiraga. He lives forever, aturaga tene na tene, agatura utheri-ini uria utari mundu ungihota kuhiriria. Mandiko magatwira wega magatumenyithia ati Ngai witu
aturaga ndari muthia, aturaga muoyo wake nduri muthia, uturaga tene. Agatwira where God lives, ati Ngai aikaraga utheri-ini uria mundu atangihota, tigona kuikara utheri-ini uria mundu atangihota kukuhiriria. Hindi ria kundu kwina utheri muingi, ona ngari ingikorwo yukite mbere ya kwina utheri muingi, nduhotaga uria irakuhiriria noguo urona ndwagirire gukorwo githie na njira iyo, ni tondu utheri uyu ni uingihire. The Bible says ati Ngai witu aikaraga kana aturaga thiini wa utheri-ini ucio muingi uria mundu atangihota kukuhiriria. Ni tondu gitumi niki gutire mundu ona uriku wanamuona. The Bible says ati ni tondu Ngai aikaraga thiini wa utheri-ini, ni tondu Ngai ni utheri na aturaga no utheri, aturaga thiini wa utheri na utheri uturaga uriguo niwe, agakorwo ati gutire mundu wanahota kumukuhiriria. Na no taguo ni tondu na Musa ni agiririe gukuhiriria kihinga kiria kiaheaga, no ndahotire gukinya ho ni ndu utheri uria wari muingi, ni tondu wa gihinga giki. The Bible says giatarie tani ni besha mwaki, ni tondu hindi ria mwaki urahwererekeka no hote kuona makara kumakuhiriria. No hindi ria mwaki wakanite nini nembe, gutire mundu hotaga kukuhiriria, ni tondu ni ukoragwo wi muhiu muno. Hindi rona ngari irakiakitie matawe giuka na mbere waku, ni ikoragwo yakanite muno, na tiga ho gukira na kungi, na tiga uthire na kungi, kana urugame yambe kihituke, nduhotaga gukuhiriria utheri ucio. What about what the Bible says ati Ngai witu ni utheri, na maandiko matwira gutire mundu wanahota the Bible says gutire mundu ona uriku wanamuona, ni tondu we ni utheri, ni tondu the light kana utheri uria ukoragwo na Ngai maitho maitu matingihold, ni tondu God is far beyond kuiganira ngoro-ini ino yakwa, kuiganira thiini wakwa. God is so much greater. Ngai ni munene muno, Ngai ni munene muno ati ona ndingihota kumwika atia, kumuiganirithia moko-ini makwa, kumuiganirithia ngoro-ini, kumukona kuiganira thiini yothe, ni tondu athamakaga iguru, agathamaka guku thi, agathamaka kuria rungu, agathamaka thiini wa ituri-ini ciothe cia bururi. That's how God is great. Na nikio maandiko maratwira wega ati gutire mundu ona uriku wanamuona, ona kana ungikihota kumuona. So that means there is none. Gutire mundu kahota in the flesh. Biblia ni atwira wega tiga kumuona gwiki, ona gutire ungikihota gukimuona, ni tondu we ni Ngai na ni utheri utangihota kuwithholdwo ni flesh ya mwiri waku, kana ni uria maitho maku matarie. No ende ni Ngai wi wendo, ni tondu nowe wiki ututhamakagira, ni tondu ni Ngai na ari haha ari handu hothe, ni tondu we wiki niwe Ngai. Ona kana ungihota kumona after the comma turi thiini wa verse 16, 1 Timothy 6 ukikona hindi wanyitanira na ithwe 1 Timothy 6:16 niho tukiri after the comma thiini wa verse iyo no emwe. Uyu ni Paulo uraria no guorio agitwira uria Ngai witu atarie, and that is how God is. Uguo niguo Ngai witu ari na koragwo nake agikiuga thutha wa kugia no guorio ndungihota guthathaiya utamenyete Ngai, ndungihota gutugiria kindu utakimenyete. Hindi mundu arakuhe kiheo, hindi ria gikiohe, hindi ria wahingura thiini, hindi ria wona ni kigiki, it determines your level of celebration. Kiheo wakio no ria gitarie nikuo kudeterminaga kiheo gikiri ugukiamukira na gikeno kia degree iriku. Uria kiheo gitarie niguo ukumenya ukuruga atia uria wona kiheo gitarie. Uria wona kiheo gikiri niguo ukumenya mundu uyu wakuhe kiheo gikiri iteo cianyu no rata wanyu ni wa degree iriku. Ni after wahingura kiheo, after wona ni kia muthemba uriku, niguo tugagiria mundu uyu, niguo giaga na riciria ria kumenya mundu uyu ahe kiheo giki atia, tutaturetanio atia.
urata witu ukinyite urata witu utariete tutwaranite gitina gitariete na hau ni hori wo thutha wa kwamukira kiheo ni guri wo shokaga kwamukira ri gucokia ngatho gutugiria mundu uyu wa kuhe kiheo giki kumunenehia ni tondu ni wamenya ki uria we uyu wa kuhe kiheo giki gitarie na waheo kiheo giki kihana atia na gitarie atia ugagicokia ngatho ugagikena okorwo ni wakenio ni kiheo kiu ugeka atia ugakorwo ri mundu wa gu praise kana mundu wa mundu wina ndohio mundu urakenereruka amen na noguo Paulo aratumenyithia oruta tutangimenya Ngai onithiro shinirwo muthi turi athathaya tutangimenya Ngai tutangigia nugurio wa kumenya Ngai no tutingihota guthathaya tutingihota kumwambararia tutingihota kumukumia nikio Paulo amenyete God you are immortal you are eternal you are ever existing ati we ni uturaga na ni ugutura ni tondu we wiki ni we uturaga moyo uria utathiraga ni tondu we wiki nduthiraga ni tondu Ngai ndatarie taki ta mundu Ngai ndatarie ta indo ciothe iria ombire ni tondu ni ithiraga ni ihuaga ni ithiraga riri no Ngai aturaga tene na tene nikio Paulo aramwita immortal God. After the comma verse 16 aturatiriri nake riu haha nigukorwo ni amenya we no wamenya no wamenya kindu niki nduikaraga oro uguo wamenya kiheo giki niki wamenya murata waku ni uriku ni umwamukagiria ndakumucokeria ngatho mugagiceranagira ni horo mugaturia iteo gutiana mugagiceranagira mukaguranagira iheo mugagithiaga out mugagithiaga dinner or anything nigetha kubod uratoyo kana ukoro mukiri na kina ngwataniro notagu nake Paulo after amenya Ngai ni immortal God agakorwo ni kwenda guturia ngwataniro ino ni kauda kumuturia guturia Ngai amutugiritie guturia Ngai amwambararitie na nikio riu arathathaya Ngai na njira ya kuga atiriri nake aroteagwo na arogia na wathani uria utathiraga amina tukirikiria biblia githungu niho ya gikoro igitwira atiriri to him be honor and mighty forever no yakuru igitwira wega aroteo it is honor gitigo gitia kindu variable ni kindu gitiago and because God is immortal he is so variable kiugo ni agireire to be honored ni agireire gutio na njira njega ya guthathaya Ngai uyu turaga tene na tene ni kumutia kiugo wiki niwe wagirire gutio we urigagwo ungithathaya Ngai atia without you asking anything from God utegwetia kindu because the Bible says in Matthew 6 seek thee the kingdom of God Ngai aratwira to seek the things of the heaven the things of the heavens are it is God who exists Ngai ni tondu no wikaraga matuinere ni gukigo kiratwira tumumathie ni tondu toria mandiko mane matutongore githiini wa tafarira ino ihinda ni ikinyu tuthathaie kiria turamenya na ihinda ni rio riri tugugithathaia ki turamenya uko tutikugia na ugurio ningi tuguthathaia atia ugikorwo tutire turamenya turathoma kiugo giake Ngai witu ni atwendete na ni aturumboyagia muno na nikio ratwira atiriri njira njega ya kumuthathaya twamumenya ni Ngai ri ni njira ya kumuona honoring God nikuo kurerwo nikuo gwikatia ukumutia kiugo as much as you can worship God you can say God we honor you 10 20 50 times waguteo ni we Ngai waguteo ni we wiki Ngai ni tondu niguo Paulo arakitwira nake aroteagwo waguteo ni we Ngai norotura uteagwo riu ona tere na tene iyo ni njira iria njega ya guthathaya Ngai na arogia na wathani uria utathiraga utare mandiko matwira we ndathiraga we ni gutura tene na tene kiugo ri he holds the power he holds the power because he is mighty ni tondu we ni ari hinya na ni uri uhoti kiugo ri
ri we wiki niwe uria mwathani aroge na wathani uria utathiraga kiugo arothamaka tene na tene we wae wane yuria ciugo cia guthathaiya ungithathaiya Ngai atia. Get this verse into your heart. Kana oya kiugo giki thiini wa ngoro-ini yaku na riria riothio guthathaiya Ngai, as you say, because from the whole verse 16 roginya 14 15 16 iratutariria wega uria tungithathaiya nama. To be honored is God. We wiki niwe wa guteo, we wiki niwe wa gwikirirwo, we wiki niwe ki ni tondu niwe mwathani na niwe wathanaga riu orona tene na tene, ni tondu gutire ungi take. Amen. Na tukiona the opposite of being immortal is being mortal. Tukuru tukirekereria na thini wa Psalms 56. Alright, die kana nego kimiona haha. Gihoka no tuthiete oro wega ni tondu Psalms ne thaburi. Tukuru tukigira thini wa ifuku ria thaburi 56. Tukuru tukiona mundu ni taki. Mundu ni tondu God is immortal and man is mortal. Like tuonekana kwe maandiko maya ni mari thiini wa Biblia-ini na ni mariho ni tondu Daudi agikorwa kigerekania mundu kana agita mundu akigia na uguri wa kumenya mundu kana man is mortal na hatiri undu angika mundu uri ungi wena Ngai wa kumunina. Na nikio augire atiriri thini wa Psalms 56 thaburi 56 50 na ithathatu niho kiugo giki gikiri thini wa verse 4 right. Amen. Nitondu Biblia ya githungu ikuga atiriri, in God whose word I praise, in God I trust, I will not be afraid. What can mortal man do to me? Haniriria Daudi akoragwo akirwa na Filisti na akikorwa kimenya nake ari thiini wa Ngai. Mundu wothe wina ke thakame kana ekire na ke na ara exist gutire hindi angihota kuhotwo ni mundu wi Ngai ndangihotwo ni mundu turaga guku thi na matharaita manene kana na indo nene. Ngai mwene hinya wothe niwe itharaita iriria inene. Tukoro tugithoma na gikuyu nigethe gitutaurire mortal man niki ni tuone ati mundu ona ndagigerekanio orona hanini na Ngai. Ni tondu maandiko mekuga atiriri thiini wa thaburi 50 na ithathatu inya maandiko mekuga atiriri tondu wa hinya wa Ngai no ngugocage, tondu wa hinya wa Ngai no ngocage uge wake uria ndihokete ni Ngai. Gwitigira ndingitigira aria a mwiri wa nyamari ni undu uriku magi kijika. Amen. Igakorwo igituyo tauku wa mundu. This is the whole composition of a human being. Kana niguo mundu atarie na ndangigerekanio na Ngai. Maandiko magatwira wega ati mundu ri Daudi agakiuga tondu wa hinya wa Ngai no ngugoca uge wake uria ndihokete ni Ngai. Agakorwo mihoko wake uri kuri Ngai ni tondu this is man. After the comma igatwira gwitigira ndingigitigira aria a mwiri wa nyama ni undu uriku mangijika. Ni tondu mundu ni wa nyama, mundu ni wa nyama njigu, mundu ni kindu giki gitumaga etwo mundu, ni ta the shell that is in a person, because even the color skin ni kindu kia naja. Ni tondu kiria tugathie nakio matuina na kiria Ngai aranagiria nakio na ithwe ni the spirit of God iria abreathe in hindi ya obire mundu. Ni roho mutheru uri koragwo thiini witu, the spirit that iria thiini witu tutuaga mundu
no ti kindu giki kingi kia nanja kiugo gikorwo wina roho mutheru na ndui ngai na mutiraraniria na ngai gutiri hindi mundu uri thiini wa roho mundu ragia no guorio ta mundu ta Paulo kana mundu ta Daudi uri no guorio wa ngai na aramenya ngai angigikwo ni mundu uri uturaga guku thi mundu uri ari o rukungu. Another version igagitwira ati mundu uria o rukungu twambe tuoyo version ya gutwira ati mundu no ta rukungu. Na nikiona mundu arikia matuko make mathira guku thi akua aikagio kaburi-ini mwiri ugaikara hau, but the spirit of God raises no roho ke the spirit of God roho wa ngai niguo kiekaga ati ukiarahukaga ni tondu roho wa God is spirit and God talks spirit to spirit, not the being, not rokogororo, not the Bible says another version yakiuga not timwiri wa nyama ne odo ati odo ari mwiri wa nyama ti mwiri wa nyama kana rukungururu. So mundu agakorwo agerekanitio man has nothing, mundu hatiri kindu akiri nakio ni tondu rukungu o tondu mundu arakigerekanio na rukungu no taguo ruhuagwo rukahuoka rugathie rukungu rungi rukahuoka rugathie no taguo mundu arihokwo ihinda inini agacoka agathie mundu agaciarwo akarerwo angi o hindi maciarwo moka thino makehera o hindi no angi marathie gukinya youth stage makehera ni tondu ki mundu no tarukungu hindi no angi marathie kwinyitirithia ki muteine kana mukwanjo-ini wa shosho mukuru agakiehera ni tondu mundu no tarukungu. But God ngai nikio Daudi akiugire mundu niki ni moto, but Paulo akiuga thiini wake twathoma thiini wa 1 Timothy 6:16 God is immortal, we aturaga tene na tene ni tondu ni we ngai, he is eternal. When the moyo wa tene na tene is holy, he is faithful, he is righteous. Na nikio ginya thini wa 1 Timotheo yori 6:16 ri ikembiriri hau 11 ri yakorwo Paulo akorirwo akira Timotheo uria agireire maundu maria agireire gukorwo akieherania namo na akorwo akimathia uthingu, holiness, faithfulness, love, endurance, gentleness. Ni tondu that is the character of God and that is God. Ucio niwe ngai na ni ngai mutheru na ni ngai mwihokeku. Gwihoka muthenya wa umothe rucini rwa mothe na wigwatira ciugo ungihota guthathaya ngai nacio ni tondu ihinda ni ikinyu na ihinda ni rio riri. Jehova ngai ni twagutia, ni twaguthathaya, ni twagukumia na ni twagucokeria ngatho owe watuhinguriria maandiko maku na watuhe ugurio no rutani kuma thiini wa Timotheo ona kuma thiini wa Daudi ona kuma thiini wa Paulo. Ngai ni twagutia, ni twakugoca, twaguthathaya ni tondu atangiribio tuhe ugurio wa kiugo giki giaku ngai tutingihota guguthathaya ni tondu ni uraturia no gatumenyithia ihinda ni ikinyu na ihinda ni rio riri tukorwo tugithathaya kiria turamenya. Ngai tukwenda guguthathaya owe muthingu, owe mutheru, owe mwihokeku, owe ngai mwendani ni tondu niwe ngai na ni tondu niwe immortal God. We niwe ugutura tene na tene, we niwe tugutia, we niwe tukwambararia. Ni wagerekania ni ndita mundu ngai wagerekania tarukungu ruria rumbukaga rugathira gaturume no taguo ni ndarie no hindi no dina wigo wa nyama. Ngai niwe nguthathaya ni tondu niwe uranjuria gaturume kama tukumathie na tumathie maundu maria mauthingu no theru maiguru gaturume ka uthingu ni tondu niwe tugatura tuguthathayagia tukwambararitie na ningi makiria ni tondu niwe ngai na ni tondu ni ugutura. Kiugo we wiki niwe wagiriire kumenyekana, tumenye mithire yaku, tukumenye ngai na nigetha tuguthathaye nama ni tondu we uri wama na ni tondu kiugo giaku ni kiama. Ni twatia kiugo giaku, ni twenyihiria kiugo giaku ni tondu ni kiugo githeru na ni tondu ni kiugo kiama. Uruturo
uroteagwo uroturogocagwo ni tondu niwe Ngai. We wiki niwe wa gwitigirwo tondu thiini waku gutire gikuo, thiini waku ni gutura tene na tene. Self existence, it is you God. We niwe wituragia, uturaga, niwe nduire, ni tondu niwe utuire na niwe ugutura miaka yothe matuku mothe. Ndagutia Ngai, ndagucokeria ngatho na ni undu wa kuhuthira Ngai, na ni undu wa kureka ciugo ciaku Ngai cikinyanire kuri ndungata ciaku. Ritwa riaku rirogocwo, ritwa riaku rirotio. Thengio ni kureka thauti yume, thengio ni kureka ciugo ciaku kinyanire, urogocwo Ngai. Niwe ndainamirira, niwe ndatia, reke kiugo giki urio kwariririe aria othe megukiamukira muthenya wa umuthi gitikorire Ngai, kirotwika gia kugwa kuria kunoru gatirume kari uthingu makirutithie wira wa guguthathaiya nama na roho. Ni thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru ndahoya na ndacokia ngatho. Amen and amen. Ciandite thaa 5 na ndagika 2 tukorwo tukirogia itha gicokereria tuthii na mbere na kumuthathaiya njira ya nyimbo cia guthathaiya, roho ringi tumuthathaiye na njira ya mahoya. Amen. Tafarira ni ndia ndiku cia guthathaiya Ngai njitagwo Wangui wa Kahoi. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Gĩaku Jehova nĩ gĩtheru kũrĩ irĩma ciothe, na nĩ gĩtheru gũkĩra riũa na gũkĩra mweri. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Ũhoti-inĩ waku na ũthamaki na ũhoreri na tha, no tugi na kũhonokania imoko-inĩ maku. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Suleimani Jehova we mwarekanĩire, hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Jehova ithe wa maroho maitũ, Musayo wathuri na tumia na
anake na airĩtu na ciana. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Gũtirĩ ũtoĩ ona rwa kũnyarirwo nĩ thu ona rwa ng'aragu. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Mathĩna mandũ arĩa me ng'endo-inĩ na mĩnoga yao, Jehova ũrĩ matu-inĩ, maitho maku no marona. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Gũtungumania na gũtira wega. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Tũhonokie baba gwĩ thũ ciothe cia maroho maitũ, we kĩmũrĩ kĩa Iburahĩmu na rũciaro rwake. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Kũmenya ithuĩ twĩ tũhũ mwĩrĩ kĩndũ gĩa kũbutha. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Ngai menya ithuothe tũrĩ o tĩri, ririkana baba watũkũmbanirie na ndaka na rũkũngũ rwa thĩ. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori.
hoteke ni tondu wa wendo waku Jesu Kristo no ni tondu wa wendo wa mundu gaturume ni watoririe maya mothe no kiumira uri konkara ni tondu ni we Jesu muthamaki wa thamaki ni we twainamirira ni we twatia ni we twathathaya ni tondu Jesu Kristo ni we wikaire guoko-ini kurio kwa Ngai mwene hinya wothe we wiki ni we wikaire iguru matu-ini we wiki ni we gaturume ka Ngai ni tondu we wiki ni we wa kuinamirirwo we wiki ni we wa gukumio ndakugocana ni ndanyitanira na mandiko mari thiini wa kuguuririo ithano Ngai mutura muoyo gaturume ka Ngai ciumbe inya iriri muoyo athuri 24 ona araika ngiri na ngiri maturaga mainamireire gaturume ka uthingu because you are worthy to open the book of life. None who is worthy gotiri ungi na gutigana korwo orotiga we gaturume ka Ngai orotiga we Jesu mutura muoyo orotiga we Ngai utatu mutheru uturaga riwo na tene na tene niwe wa kuinamirirwo niwe wa kugoshwo owe wiki ni tondu niwe gaturume ka Ngai ni ndagutia ni ndakuinamirira ni tondu we uri Ngai owe Ngai mutwendi owe Ngai uturumboyagia owe Ngai watui owe Ngai watumenyete ni tondu wa wendo waku Ngai mutura muoyo ukienda kiria kiri giaku ni tondu niwe Ngai na nikio watumire muruguo Kristo Jesu thakame yake itike mutharabaini na nigetha tugurwo na thogora wa thakame nigetha twetwo ciana ciaku na nigetha twitithanio nawe Ngai na nigetha tutwike the inheritance nigetha tutwike the inheritance of the kingdom of God niwe ndate ya Ngai mutura muoyo because you've made us your heir we are the ones to inherit the kingdom Ngai mutura muoyo niwe wa kugoshwo Ngai mutura muoyo we wiki niwe wa gutio gutiri ungitungia bararia o tutiga we watwendire na wendo wa magegania wendo uri hinya na wendo uri wonanirie wacieko Ngai mutura muoyo Jesu Kristo gikiriria ruo rwa mutharaba Jesu Kristo gikiriria mitunda mugongo-ini waku na nigetha tukamukira uhonio thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ni tondu niwe wamukirire mitunda ino ithuĩ turi amukiri wa honio thiini wa ritwa ria Jesu Kristo na ni tondu thakame yaku ni yaitikire mutharabaini turi akwamukira woheru wa mehia ni tondu thakame ino niwe tutheragia thakame ino niwe tukuraga thakame ino niwe tuhagira ni ndagutia Ngai mutura muoyo ni ndagutia Jesu Kristo ni tondu ni kwa thakame yaku ni tondu niwe gaturume kariri ithuĩ turi aria turi muthenya wa umuthi urogocwo Ngai ni tondu gutiri ungikorwo ri no guorio waku Ngai atari muohere atari muthambie na thakame ya Jesu Kristo thengio Ngai ni undu wa wendo waku wa magegania thengio Ngai ni undu wa tha ciaku ni ndagutia ni tondu we uri Ngai you are immortal God ni tondu ni uturaga riwo na tene gaturume kariri gikuo gitingikuhota ona gutire kindu kingikunina gutire kindu kingikuhota ni tondu indo ciothe Ngai mutura muoyo niwe wagitumire igie we uri Ngai uturaga we uri Ngai uturaga muoyo we uri Ngai uturaga riwo na tene ni tondu we wiki ni we ndoire na ni tondu we wiki ni we Ngai wakugocwo niwe waguthathayo niwe wagukumio niwe wiki Ngai wagwikirirwo niwe gaturume ni twanyitanira na ciugo ici iri thiini wa 1 Timothy 6 kurikireria 16 Abba Father wagutio niwe ni tondu you are the only God to be honored because you're the only God ni tondu we wiki niwe Ngai mutura muoyo we wiki niwe wagutio ni tondu indingi ciothe ni ithiraga mundu nake ni athiraga ni tondu aragerekanio na tarukongo no ni tondu we Ngai ni uturaga we wiki niwe wagutio we wiki niwe wagwikirirwo
muno ni tondu we wiki ni we Ngai muthamaki wa thamaki munene wa nene athamaki angi othe ni mathiraga o turi indo cia muhuro wario wa ithiraga no inde we Ngai uturaga riwona tene na tene o we wikaire giti-ini giaku kia unene o we wikaire giti-ini kia uthamaki we wiki Ngai niwe wa gutio we wiki Ngai niwe wa kuambarario because you're mighty ni tondu ni uhoretwo ni hinya ni uhoretwo ni uhoti ni tondu ni we Ngai Ngai uturaga na hinya waku Ngai uturaga ni uhoti waku Ngai uturaga because you're powerful Ngai uturaga because you're mighty and because you're everlasting ni tondu we uri hinya uri wika ni tondu hinya uri ukoragwo naguo Ngai gutire mundu kuongagirira gutire mundu ukuheaga gutire mundu kunengagiriria ni tondu we wiki uri Ngai because the Bible has said because you're mighty you are supposed to be honored nogo twanyita kiugo giki Ngai ni tondu kiugo giaku ni kiama na ni tondu kiugo giaku Ngai ni githeru orona ithu nogo tuga ta Paulo ati Ngai we wiki niwe wa gutio Ngai we wiki niwe wa kunyiherio Ngai we mutura moyo nawe wa gutogerio ni tondu uri Ngai we hinya because you are mighty because you are powerful ni tondu Ngai we hinya ni tondu hoti wothe Ngai ni waku hinya uri thiini wa mihomo-ini yaku hinya uri thiini wa njara-ini ciaku hinya uri thiini wa mihomo-ini yaku ni tondu Ngai ni waugire na gugituika God you spoke a word and it came to be God you said let's make man in our own image and God you made man you are to be honored we wiki niwe wa gutio Ngai we wiki niwe wa kunyiherio ni tondu we uri Ngai ni wagayukanirie muthenya no kigayukania nduma ukituika wa gucigayukania gukigia mathaa ma muthenya na gukigia mathaa ma nduma ni tondu ni we Ngai ukiona ni kwagiriire na titheru ni kwagiriire ni tondu riria kuri muthenya ni tugiaga noguo uri wa kumenya Ngai niwe wakanagia riua Ngai niwe utumaga utheri ukorwo uri kuo na nigetha tuhote kuona nigetha tuhote kuruta mawira maitu ni tondu ni kuri mawira matangirutika riria kuri nduma ni kuri na kona na ni kuri no raihu turabatara tu kumurikirwo ni riua ria muthenya Ngai niwe twatia niwe twainamirira ni twamukirwo utheri no gurio tumenyete gaturume kaririri ati we wiki niwe utumaga na niwe ugaga because you are mighty na gugatuika ni tondu niwe Ngai riria ndume kuingira riria Ngai ugutuma bururi ugie nduma riria ugutuma thino yothe yuirwo ni nduma riria Ngai mutura moyo uwe no menyaga kuria nduma yumaga na hario meigaga riria kuri muthenya we niwe wa gutio because you are mighty even the darkness obey you nduma Ngai mutura moyo ni gwathikagira ni tondu ni umiathaga kwa mihomo yaku riria gukorwo iri kuo na riria kwehera you are almighty na we wiki Ngai niwe wa gutio no gitukikie bararia no giugigikoria wikaga gutire mundu gikihota gwika ni tondu mundu miaka yake na matuko make matingimwitikiria ni tondu mundu no tarukungu ruria ruhugukaga in a second aba father agakorwo atariho Ngai ni tondu niwe uturaga ni tondu niwe nduire ni tondu niwe muthamaki wa thamaki we wiki niwe wa gutio we wiki niwe wa kugocwo we wiki niwe wa gutugerio we wiki niwe wa kunenehio ni tondu we uri Ngai ni ndakuinamirira Ngai mutura moyo ni ndakugoca ndakubarariria moko makwa ndauga ati we wiki niwe Ngai muthamaki munene wa nene o we mumbi wa thi na wa iguru gutare mundu kana kindu gia guteithagiriria ni tondu we wiki niwe wirwo ni hinya Ngai mutura moyo gitabrukia itu otakia darua ni tondu ni wirwo ni hinya thino Ngai mutura moyo gukutukia
kinyangaga goko tuonaga kari kuo we getting so comfort but Father thini wa muhuru-ini wa rio wa Ngai thino Ngai mutura muone ugamitambũrũkirie kwa hinya waku na uhoti waku gicuri gia thino Ngai niwe ukioi muthia wa thino gaturume kaririri ni oi ni tondu niwe Ngai wa gutio no ngĩrotiga we Ngai mutura muoyo uyu ngigikoja thino takia ndarũa ni tondu niwe Ngai gaturume niwe twainamirira gaturume niwe wiki wagĩrĩire gwetigĩrwo uyu nginina mundu ina second uyu ngikoja thino netigu gatari kindu because the Bible says when it was empty when it was formless that means thino Jehovah Ngai tukikimegerekania na container not a container area iho na riria tariho the container is empty hidiria hatari kindu when it is formless not a guo thino gikorwe tarie wenga yugi koja thino wenga yugi koja itu and still exist ni tondu mundu ndangitora handu hatari kindu God you can still exist Ngai we no tore ni tondu we ore Ngai we wiki niwe wa gwetigirwo ni tondu kiria giguturagia Ngai niwe uturagia mundu gaturume niwe wituragia ni tondu niwe Ngai ni tondu we wiki niwe iro ni hinya ni tondu we wiki niwe iro ni uhoti ugi wago kiambarario no ugi wago kiinamirirwo no ugi wago gitio no orotiga we Ngai mutura muoyo muturiria wa mbura owe matata maria matuiganete maria mangeihogia tiri ona matata maria mangeihoria mairia-ini we Ngai ni oe na matata maria megoiteka gaturume niwe mathaga ni tondu niwe Ngai matata maria magĩrĩire mambura Ngai mutura muoyo ithue tukiona kare mbura maya ni matata maku gaturume kaririri niwe mathaga ni tondu niwe Ngai riria iturekirete ki gaturume niwe urathamaka riria andu makomete ki Ngai mutura muoyo no urathamaka riria andu mena kieha ngoro-ini we uri Ngai na no urathamaka mbura no uramiuria utheri no uroka nduma no iraingira mathaa no marathie na mbere ni tondu niwe Ngai mimera no irakura hindi iria mundu ihoritwo ni ruo hindi iria mundu arona kathi no irogamite ni thi ya mundu ikoragwo irogamite Ngai ukorwo ugithamaka ni tondu you are God in season and out of season hindi iria atmosphere ya mundu ya cenjia aigua keguthiririkika aigua ruo aigua kanya marikite Ngai no urathamaka uri gitini kia unene hindi iria mundu ari na ruo hindi iria meciria-ini kuri na nduma kuri na kiriro ona kana kuri na nduhio Ngai mutura muoyo no urathamaka ni tondu niwe Ngai you do not need any person akuhe gikeno akurehere gikeno akurehere ki kana ki Ngai ni guturaga ni tondu niwe Ngai gutiri ungigutua Ngai gutiri ungikuhe character ya mundu angikuhe character gaturume ka uthingu because you're God by yourself na ni wagĩrĩire gũthathaywo ni wagĩrĩire gũtĩo ni wagĩrĩire kwambarario ni tondu niwe Ngai Ngai ni tũgũkũgoca Ngai ni tũgũgũthathaya gaturume kaririri ona kũngĩkorwo mawĩko maku ũmbi-inĩ waku Ngai ndũrĩ wakinyanĩra ona ũngĩkorwo Ngai ndwanaingĩra Ngai ona ũngĩkorwo nĩ hĩndĩ gaturume tũraciarwo tũtarĩ na ũguũrio na tũtarĩ na ũmenyo wa kũmenya thĩno yombirwo no igũrũ no ũrĩtũragia you are God we ũgũtũra ũrĩ Ngai gaturume ni tondu we uri Ngai muthamaki wa thamaki o andu magika mawaganu maria mothe mekwenda gwika ona kana makigira ikeno iria ciothe mekwenda kwigira gaturume kaririri we ugutura uri Ngai ni tondu uri Ngai hindi iria mundu arabatara kuraga mundu uri ungi nigitheo ne mbingwa gaturume ka uthingu mundu no akorwo akĩigua muno ni tondu wa guikara kundu kuna kana guikara handu hana kana ni undu wa gutweka kindu kina but
God, you can still exist. Unotare na nyumba gaturume, you can still exist ni tondu ni waturaga hindi ria gutari kindu muhuro wa riua, hindi ria nduma yakirite ki niguo muyoro wa mayo gagikorwo guku guothe. Ngai no waturaga ni tondu uri Ngai, mundu ndangigitira na kindu gia guku thi. Gaturume we wiki niwe wa kugocwo, gaturume we wiki niwe wa kwambarario ni tondu uturaga uri Ngai mahinda mothe, uturaga uri Ngai in hindi ria thino iri kuo ona kana etari kuo, andu mari muhuro wa riua ona kana matari kuo. We uturaga uri Ngai kuri mundu mumbe ona kana gutari mundu wiguete ho kana atari ho. We uturaga uri Ngai ni tondu niwe Ngai, we wiki niwe twambararia, we wikaire giti-ini kia unene, giti-ini kia uthamaki, uthiururukiirio ni araika ngiri na ngiri, ciumbe inya irire muoyo. Athuri aria 24 maraguithia ngobia ciao cia mitwe, magagutugiria magakwambararia. Ngai ona ithuĩ noguo twanyitanĩra na araika, twanyitanĩra na athuri aria 24, tukwenda gukwambararia Ngai, tukwenda gukuiga mbere ya maundu mothe, because in the beginning when we kiambiriria kia maundu mothe, when we mbere ya maundu mothe, gaturume kaririri na ngoro citu ciothe niwe twatugiria, niwe twambararia, niwe twathathaia rucini rwa mothe, tuga tiwe uri Ngai, ugutura uri Ngai, ritwa riaku ni Ngai, we niwe nduire ni tondu ni uturaga, gutiri ungiguturia, gutiri kindu kingiguturia, because all other things they end, na ithiraga gaturume karithiri, no we uturaga tene na tene ni tondu niwe Ngai. Amukira ugocu wothe muthamaki wa thamaki, amukira ugocu wothe ni tondu niwe Ngai. Ni ndagutia na ndakugoca otoria athuri aria 24 matire matiga kugegia ngoro yakwa, ni tondu maguithagia ngobia cio cia thahabu, magacieheria mitwe-ini yao, magaciga kando, makagwa magoro-ini maku, makauga